Wagi wa idonshia ke muthigi ta makanitha mathukuru sheshenini cia forithi mathibitari kudugwacia na guthakira nikio gitumi kinene kia ngucanio mugundaini uyu kuria community ikoretwo ikiuria kana gatagatiini ka migunda iria family ya the late Kitili Mwendwa iria makoretwo makiendia icigo iria magikorwo magaite ni tondu wa gwaka thibitari ni tondu wa kugia na handu ciana cingithakira kwa guthakira iharo recreation facilities we've been missing them nikumana na uduyu aikari aya matwarite mateta mao kuri kamiti ya migunda NLC makienda kumenya kana kuri na mugunda ungenengerwa thirikari wa gwakwo miako ya kimuthingi we took this matter to the NLC na nitukoretwo tukigia na meetings up to the final one which was today where the commissioners haria mokeire nigetha moke meyonere uhoro wa public amenities icio tugaga nicio irwo national commission yokite nigetha ithathauri uhoro ucio ne tue matuare kwagireire na andu marute wira kulingana magireire na agikohe mugunda wa muingi unegerwa muingi agikohe mugunda wa mwene githaka ucoke mwene githaka muikariri gite wa kiama kia aikari icagine ici augete makiria ma andu ngiri imwe na magana matano ni maikaraga mugundaini uyu na gukorwo matari na maundu make muthingi ni ihere inene guku endia a migunda makiurio gutigagirira ni matiga handu kungiakwo miako ta ya mathukuru turi andu makiria ngiri imwe na magana matano aria tuikaraga guku na tutire handu tungithie giikaro ni wega kuria guothe migunda iragayo gugakorwo kwina kundu kuratigario kuria kungiakwo mabori kungiakwo police station kuria kungiakwo nursery school uria kugia kwa primary school mwenaine wake wakiri uria urugamireere edia a migundeno augite nimekunyitirira na kamiti hari gutaukwo na guthoma mafu ya migundaino niguo gutigirira kihoto nikiarugama if the community has grown sufficiently and they need additional public amenities we are in the business of selling land we will sit down with them we'll agree on a good price and public amenities will be established oho ni morieti ya thirikari gutigirira ni mathamio kuma kaunti-ini ya Kiambu na kureho kaunti-ini ya Murang'a amu macagũraga atongoria ya Kiambu no mari kaunti-ini ya Murang'a undu uria maugite ucungiriirie hanene kumwo gwa tabarira cia uthii wa na mbere na motungata ma thirikari area no itu tene yari thiini wa Kiambu na kwoguo nginya ona voting still tuvotaga Kiambu no kuringana na boundary ruiru ria rwacania niruo ruhakanitie Kiambu na Murang'a wakinya ni kuheo services ni tuikanagerio mwana wa gatanga watuika tutikageria MPS aitukura na mwana wa Kiambu na makoiga tutiria Kiambu Geri Fotera Shashania Kameme TV jitagwo wa Jerry wa Kariuki.